Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yaani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, the Kikuyu mistress mwĩrori witũ wa Jos Kenya Official TV. Niĩ ngwĩraga mwahanĩka tũkamanĩka. Nĩ thutha wa wagagu mũnene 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 mũno wonekete kaunti-inĩ ya Nairobi, aikari othe thutha wa Jesu mwerũ wa kaunti-inĩ ya Bungoma kũhithũria namba ya andũ arĩa makaingĩra muoyo-inĩ, na kũringana na Jesu ũyũ no andũ 168,000, andũ ngiri we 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 atĩ atĩa, andũ magana 168 nĩo magakorwo magĩthiĩ ikenero kuma thĩ. No ahithũrĩtie atĩ no andũ erĩ tu kuma kaunti-inĩ ya Nairobi makahingũrĩrwo ndirica cia matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra kuma Gĩthii, Mũrang'a, nakĩo gĩcunjĩ kĩnene mũno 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 kĩrĩa gĩgakorwo gĩkaingĩra matu-inĩ gĩkauma mwena wa Bungoma na Kakamega. We! We! Oho no ugĩte atĩ ithe ũrĩa Akenya metaga Ngai nĩ agacera gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mweri wa kerĩ tarĩki 25, tarĩki 25 tũkorwo tũgĩeterera Jesu ũrĩa tũkoragwo tũĩ, ũrĩa twetereire kuma matu-inĩ. We ũcio nĩ Jesu wa kaunti ĩyo ya Tokren kuma Luhokwe kaunti-inĩ ya Bungoma, na rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo etagwo Eliud Simiyu na nĩ ithe wa ciana 4. Na nĩ nĩ athomete tondũ arĩkia cukuru wa primary nĩ aingĩrire cukuru wa secondary, na hau nĩho atigĩire form 1, akĩhikania ena mĩaka 20 na kĩrathimo na ciana 4, na thĩinĩ wa ciana ici 4 ciothe cithomaga kanitha wake eta Jesu wao. Gũkorwo gĩtirihera mwĩrori witũ wa Jos Kenya Official TV, nĩ gũkorwo macio nĩ makoretwo magĩtũkinyĩra ng'enda-inĩ citũ cia kinyanĩria nginanayo getwo The Kikuyu Mistress onakana shangazi zu ndani ya Chai ya Moto Show thĩinĩ wa Kikuyu News.